Muthi wa kura wogagirirwo gi Pacific Waves Television USA tukite na murumo mweru with new branding. Tafarira citu ni ndore weru amemerekia nguthi umemerekia mukinyaneru tugacirithĩtie motungata ni undu waku we mwiroreri witu we ni we thahabu witu. Pacific Waves Television, Seattle, Washington, USA, your place of acknowledgement. Nego mugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani eroreri a Pacific Wave TV hamwe na thikiriria aria marathikiriria na aria maranyindorera muthenya wa umuthi. Ari twaria kwa tagwo mutungatiri Joeli Njoroge na hujage na kanitha wa Independent na Jesu ni mwathani thiini wa ngoro yakwa ni anjikite maundu mega na mautugi tha ciake ikanginyirira uguo tuhu ndihujagia ni undu wa kuhiga muno no ni hujagia ni undu wa grace ya Ngai. Wendiragana nawe kiugo kia muthenya wa umuthi ti ati ni kuria ti onayo taru wa bata wi wa bata muturire-ini uyu no ni tondu wa hinya na tha cia Ngai Ngai akandu uguo nawe agagutua uguo nigetha nguhunjirie nawe uthikiririe. Mwathani aroteo muno. Gutina undu wa guthoma muno ati nikio ndi haha tina undu wa guciarwo ndi muthaka muno ona ukindora uguo ni urona tina undu wa kugia nyama icio nyingi ati nikio gitumite ngorwo ndi thiini wa ikaro giki no ni tondu tu wa grace ya Ngai nikio ndi haha. Umuthenya ukatugayane nawe kiugo kia Ngai o kinini tuge thiini wa thaburi na 10 Thaburi 10 muraini o hau imwe tuguthoma o verse yo tu. Thaburi 10 o verse yo tu imwe irauga atiri Jehova ugukirugama haraya niki mahinda mamenya marori niki gigutuma wihithe. Jehova ugukirugama haraya niki mahinda mamenya marori niki gigutuma wihithe. Wiroreri wakwa ndira ukwira ati kana ndenda kwaria uhoro wa Ngai wihithaga na Ngai ni ahithaga no kwihitha kwa Ngai ndahithaga ati nigetha uthire ehithaga nigetha arore kana wi gwake ni tondu wa maundu maria agwikite manene nikio ukirite gwake uguo angikorwo ni ehithe ona asifiwe ndahithaga nigetha uthire na Ngai arikia kwihitha riria ona gwake nduri oguo tari gucera wi gwake gutura ni acokaga akaumira. Mwathani arokumio muno. Ngai ehitha ni wagagirwo mwihoko. Ngai ehitha maundu maku ni macenjagia. Ngai ehitha indo ciaku ni ithiraga. Ngai ehitha ona wira no ufutwo no ungiuga ati kwa Ngai ndikauma either kana ni vutwo wira kana ni njaga gia kuria kana ni njaga gia kunywa kana ni njaga gia kwihumba kwa Ngai ndikoima. Ngai ni umagira. Tareke twarie uhoro wa andu eri kana athatu mehithirwo ni Ngai. Mundu wa mbere kwithwo ni Ngai ni mundu gwitwo Ayubu. Ungithoma maandiko thiini wa ibuku ria Ayubu ciugo cia Ngai ciugaga atiriri Ngai ni arathimite Ayubu na indo nyingi. Ni amurathimite na ciana, ni amurathimite na migunda, na migunda yake ni yaciaraga wega piu, na migunda yake ni yari na maundu ni yari na maciaro mari na umithio. O kuu thiini wa mucii wake ni yari na nduru cia ng'ombe, cia mburi, cia ng'ondu, ona mbarathi, ona ndirona ringi ni yari nginya na nyau ona ngui. Mwathani arotio muno. No ni gwakinyira hindi imwe Saitani akiriuka guku thi acoka kuria matu-ini akiurio atiriri ni Ngai uma ku akiuga nyuma kuriuga thi akiurio atiriri ini wanyonera ndungata yakwa ndungata njihokeku ndungata njatheki ndungata yenyendete etagwo Ayubu
mundu gwitwa Saitani nake ni undu wa matharau akiuria Ngai ati wamwita atia, wamugweta atia, wamwita ciugo icio ciothe, kaĩ ũtoĩ we niwe ũmũrigicĩirie na indo, ũngĩmutunya indo icio rĩ, mũndũ ũcio nĩ uma gwaku. Ngai akĩmwĩra, Ngai akĩhe rũtha, akĩhe Saitani rũtha, akĩmwĩra ikũrũka, wona waikũrũka weherie indo icio ciake ciothe, na weheria ciothe ndũkahutie mwĩrĩ wake. Mwathani arokumia mũno. Rĩrĩa thirĩ Saitani aikũrũka ahutagia ng'ombe, ahutia mbũri, andũ arĩa maroraga indo ciake. Ayubu aikarĩte handũ thĩ ũguo, akoragwo nĩ andũ, akerwo ng'ombe ciothe nĩ ciathira, no niĩ nyika ndatigara nĩgetha ngũrehere riboti. Mbũri ciaku ciothe nĩ ciathira, no niĩ ndatigara nĩgetha ngũrehere riboti. Ndiũĩ kana nĩ ona ruo rũu mũndũ ũrarĩ na indo arakorwo nĩ riboti akeragwo ciothe nĩ ciathira, no Ngai nake nĩ ahithĩte. Ngai no arona ũrĩa Saitani areka Ayubu, o ahithĩte. Saitani kĩrĩa kĩa ũndũ ũrĩa Saitani rĩu ahatigirie wa mũico, agĩũka akĩhutia ciana ciake ciothe igĩthira, gũgĩtuĩka mũndũ mũkinyia wa ũhoro ũyũ akĩra Ayubu, ciana ciaku ciothe nĩ ciathira, gũtirĩ ona ũmwe watigara. Ndiũĩ kana nĩ ũrona ruo rũu. Angĩkorwo no wende kũhutia ngoro ya mũndũ, hutia mwana wake. Ici ingĩ na ndĩrona rĩngĩ citiamũmakagia, no rĩrĩ nginya ciana rĩ nĩ ciathira. No Ayubu kana Ngai kana Saitani etereire Ayubu auge ndoĩ Ngai ũcio augire ndokire thĩ ĩno itarĩ kĩndũ na ngauma kuo itarĩ kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Ona Jehova Ngai wone hitha, ona indo ciaku ciathira, ona maũndũ maku mathira, tiga kũmakio nĩ macio, ĩtĩkia Ngai, tigaga na thĩna. Bwana nĩ arogocwo mũno. Saitani akiona ũndũ ũcio ti mwega, gũtirĩ ũndũ ekĩte, agĩcoka ningĩ kũrĩ Ngai akĩra Ngai ko ũtangĩnjĩtĩkĩria hutie mwĩrĩ wake. Ngai akĩmwĩra thiĩ ũhutie mwĩrĩ wake, no ndũkahutie ngoro yake. Ayubu agĩũka agĩikĩrio mũrimũ wa mangũ, mũrimũ wa gũtuĩkanga ciĩga. Rĩu ona mũndũ wetwaraga agĩkorwo ndaretwara, gũgĩkinya handũ nginya mũtumia wake akĩmwĩra rĩu Ayubu nĩ tũrume Ngai, tondũ wona twamwĩtĩkia no gũtũgeria. Mwathani arotĩo mũno. Ayubu agĩkira akĩra akiuga atĩrĩrĩ na kanua gake, ona ikonde ciakwa cia mwĩrĩ ciĩha, nĩnjũĩ nĩ ngona Ngai ndĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Tiga wona gũtigĩra, ona warwara, ona mĩrimũ ĩkuona yoka, ĩtĩkia Ngai tondũ nĩ ũhonanagia. Ndagĩtarĩ no gũthondeka, no mũndũ ũrĩa ũhonanagia nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Korwo Ayubu nĩ orĩtwo nĩ hinya, korwo Ayubu nĩ augire rĩu Ngai we rĩu ndona rĩu njũraga, Ngai ndangĩonekire, na Ngai nĩ angĩagĩire na maũndũ ma gũcirithia mũndũ ũgwĩtwo Ayubu. Rĩrĩa Saitani ageririe maũndũ mothe, akĩona gũtirĩ ũndũ wahotekeka, Ngai akiumĩra. Ngai aumĩra, ciugo cia Ngai ciugaga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma ibuku rĩu rĩa Ayubu, ciugaga atĩ Ngai rĩrĩa onire athimire wĩtĩkio wa Ayubu, na akĩona Ayubu ndarathingithĩka, akĩona Ayubu ndaramakio nĩ maũndũ maya, Ngai agĩũka na akĩrĩha Ayubu kĩndũ na kĩngĩ. Kĩrĩa gĩaku kĩothe kĩũrĩte tiga kũmakio tondũ Ngai nĩarahithĩte. Wona Ngai acokio, wona Ngai aumĩra, egũcokia kĩndũ na kĩngĩ, na nĩ maũndũ maku mothe nĩ mekwagĩrĩra. Ngai wone hitha ikara gwake, tondũ ndehithaga tene na tene, ehithaga agacoka ningĩ akaumĩra. Ngai aumĩra, ciana cia Ayubu amuheire ciana thaka mũno. Ngai aumĩra, mbũri cia Ayubu amuheire mbũri cia bata. Ngai aumĩra, ng'ondu cia Ayubu amuheire ng'ondu cia bata. Ngai aumĩra, mĩgũnda ya Ayubu yahanda mbembe ciaciaraga igĩrĩ igĩrĩ, nĩ tondũ amũrĩhire kĩndũ na kĩngĩ. Mwathani arotĩo mũno. Ngai nĩehithaga, no Ngai nĩacokaga akaumĩra. Mwĩroreri wa Pacific Wave TV,
Ngai eitha ndukane ume gwake ikaroke muthaithaga ikaroke mwiraga we Ngai niwe wandehire thi ino we Ngai niwe wanyumbire we Ngai niwe unjui ona wira wakwa wahara ona ndatutua mwiri ona ciana ciakwa ciang'atheria Ngai gwaku ndikauma no ndiroka gwaku tene na ithe itu amatuire tukaraniria na maundu mothe magekika na makagirira. Ngai niehithaga na wona ehitha niacokaga akaumira. Mundu ungi wehithitwo ni Ngai ni mundu gwitwo Hana wa Elikana. Ciugo cia Ngai ciugaga ati mutumia uyu niaturite anyururitio ni muiruwe Penina ni tondu wa ukorwo naikarite matuko maingi atari mwana na angikorwo hari kindu gituraga mundu kana kiruo thiini wa muturire wa mutumia ni kwaga mwana tondu niacokaga akabatithio ritwa ringi agetwo Thata na gutire mundu ungitura atakwira kuona ruciaro rwake. Ciugo cia Ngai ciugaga atiriri Elikana muthĩnjĩri Ngai rĩrĩa agayaga magai make rĩ agagira atumia aya eri kuringana na mutumia na ciana ciake na tondu Elikana ndakĩrĩ na mwana rĩ agagĩrwo igai rĩake wiki no mundu ũgwĩtwo Penina onake mũyũ mũnyũrũrania oh my God mwathani arotuo mũno agagĩrwo kũringana na ũrĩa ciana ciake cigana. Ngakena nĩ Ngai nĩ tondu Hana ona nyũrũrio ona ekwatia ona arumwo ona muthuri wake hĩndĩ yakinyia akĩmũria atĩrĩrĩ ũgũtũra ũrokagira ndibei tene atia. Bwana asifiwe. Nĩ tondu gwakinyĩte hĩndĩ aroka kũrĩa Shilo tondu nĩamenyire hinya wake ndũngiuma kũndũ kũngĩ ũteithio wake ndũtirĩ handũ hangĩ ũngiuma no umire Shilo. Bwana asifiwe. Na tondu ni aroka Shilo agĩkorwo nĩ muthuri wake akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũgũtũra ũrokagira ndibei nginya tene atia. Nĩ tondu ahoyaga akahoya akaga hinya wa kuhoya akanjia kwaria na iromo. Mwathani arotĩo mũno. Ndamakire nĩ ũguo ndamakire nĩ Jehova Ngai kwĩhitha ndamakire nĩ Jehova Ngai gũikara no nĩ aikaraga akĩraga Mwathani wahe mwana nĩ ngamũruta ta igongona thĩinĩ wa nyũmba yaku. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũkĩngenagia ngoro yakwa nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa Jehova Ngai onekanire rĩ kwĩrĩ Hana rĩ amũheire mwana ũgwĩtwo Samueli agĩtũma nginya ciana cia mũndũ ũgwĩtwo Penina iriganĩre. Ngai akumio. Wona Ngai ehitha rĩrĩa wonoka kĩrathimo kĩrĩa akũrehagĩra kĩrathimo gĩtũmaga arĩa marathimĩtwo mbere yaku mariganĩre. Mwathani arotĩo mũno. Tiga kũmakio nĩ arĩa magũrĩte ngari mbere yaku tiga kũmakio nĩ arĩa magũrĩte mĩgũnda mbere yaku ona tiga kũmaiguĩra ũiru. Ikaro hau raini-inĩ ĩyo ya kũmenyithia Ngai kĩrĩa ũrenda ikaro hau raini-inĩ ĩyo tondũ Ngai nĩehithaga na waikara hau Ngai nĩacokaga kuonekana akũheaga kĩndũ gĩa kĩrathimo na kĩndũ gũtũũra wĩtĩĩire. Mwathani arotĩo mũno. Mũndũ ũngĩ wa gatatũ nĩgetha ndĩkie nĩ andũ megwĩtwo Shadiraka, Meshaki na Abedinego. Ndungata ici cia Ngai nĩ ciatungataga Ngai ci hamwe na nĩ gwakinyire hĩndĩ makĩnyitwo nĩ mũthamaki na makĩrwo mainamĩrĩre mĩhianano no nĩ maregire kũinamĩrĩra mĩhianano. Andũ aya makĩnyitwo na magĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi rĩa mĩrũthi. Bwana asifiwe. Rĩa mwaki thank you Ngai arogocwo. Shadiraka, Meshaki na Abedinego magĩikio irima-inĩ rĩa mwaki na rĩrĩa manyitwo rĩ ciugo cia Ngai ciugaga atĩrĩrĩ ona iremba ciao itianungire ndogo. Mwathani arotĩo mũno. Ngai akĩhitha na agĩeterera manyitwo. Andũ aya ti kĩndũ kĩa mũndũ maiyaga. Andũ aya gũtirĩ mũndũ mekaga maũndũ moru. Andũ aya nĩ kiugo kĩa Ngai maheanaga. Andũ aya nĩ kũrũgama marũgamaga nama. Andũ aya nĩ kwaria maragia ũhoro wa ũthingu. Bwana asifiwe. Ngai akumio mũno. Shadiraka, Meshaki na Abedinego kwanja harĩ ũmwe ũkenagia ngoro yakwa mũno na agatũma ngĩe na ũhoro wa kũgĩa na hinya tondũ augire atĩrĩrĩ ona Ngai agagũtũhonokia tũtingĩinamĩrĩra mĩhianano ĩyo. Mwathani arotĩo mũno.
Undu wa mbere muthamaki uyu hekire he handu ariganirwo tondu Shadraka na Meshaki na Abednego korwo nendaga mahi angiamanyitire mundu umwe no akimanyita maratatu hamwe akiriganirwo atiriri namba ithatu ni namba ithatu cia uhotani na ni namba ithatu cia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Aria manyitithanitie na Ngai Ithe, aria manyitithanitie na Ngai Roho na Ngai Mũriũ, acio ti a gũcinwo, acio ti a kũũra, acio nĩ a gũtũũra tondũ nĩ marĩ na ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Ngai akumio mũno. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ akiuga mwaki wongererwo maita 7. Bwana asifiwe. Akiriganirwo ona namba 7 ni namba ya Ngai. Mundu wetwo Naamani iria arwarire mangu erwa thiaga thambe. Bwana asifiwe. Athi akĩerirwo atĩrĩrĩ nĩ mũthoni nĩ Elisha ũthiĩ wĩthambe maita 7. Bwana asifiwe sana. Maita 7 mwĩrĩ ũkiumĩra ũhana ta wa mwana. Oguo haha mũthamaki augire mwaki wongererwo maita 7 ningĩ nĩ anyita namba ya Ngai. Bwana asifiwe. Namba 7 ningĩ rĩrĩa rũrigo rwa Jorodani rwathiũrũrũkagwo Aisraeli mario mathiũrũrũka maita 7 na maita rĩa 7 maugĩrĩrie. Bwana asifiwe. Ngai wa namba 7 nĩ Ngai. Mũthamaki akĩriganĩrwo ũguo no nĩ atĩrĩrĩ Ngai ehithĩte ũguo na maikio mwaki-inĩ ona iremba ciao itianungire nginya ndogo ona gũtirĩ mũndũ ona burana yake yaheire rĩrĩa rũcinĩ gwakĩire mũraika agĩũka na akĩmahonokia. Ngai nĩ ehithaga na Ngai ehitha nĩ acokaga akoneka. Tiga kũmakio nĩ Ngai ehitha, ikara kwa Ngai na ũmũmenyithagie kaingĩ ma. Bwana asifiwe. Ikara ũkĩmwĩtaga mwĩrage Mwathani ndirĩ na ũndũ ũngĩ njũĩ nowe no nĩ ndĩramenya nĩ wehithĩte na wona wehitha nĩkĩo andũ manjehereire, wona wehitha nĩkĩo andũ mathirĩkanĩtie, wona wehitha nĩkĩo ndĩrarĩa kĩndũ gĩtarĩ na kũrĩa kĩrĩ, wona wehitha nĩkĩo ndĩrathiĩ magũrũ no rĩrĩa ũka-rĩ nĩ ndĩramenya nĩ ũkũndĩha kĩndũ na kĩngĩ. Ĩtĩkia Ngai tondũ Ngai ehitha nĩ acokaga akoneka. Ngwenda tũhoe nĩgetha twĩre Ngai ona ehitha ndagagĩikare ningĩ mũno ehithĩte, nĩoke tũtananyararwo, nĩoke tũtanoneka njaga citũ, nĩoke tũtanamenyeka mũno, nĩoke tũtanacamba mũno na wonoka nĩ egwĩka maũndũ ma bata. Mwĩroreri wakwa wa Pacific Wave TV ũmĩrĩria kwa Ngai tondũ wona ehitha ndatũraga ehithĩte. No waigua hana ehithĩtwo na rĩrĩa aheirwo Samueli gũgĩtuĩka mũitanĩri wa maguta, gũkĩgĩa na mũitanĩri wa maguta. Reke ngũrie kana ngũtarĩrie wega ta njĩra mwena ũmwe wa Samueli ũĩ ona ũkorwo ndũkũnjĩrĩra haha namba-inĩ yakwa rĩa gũkũhe nĩ ũkũnjĩra mwena ũmwe wa Penina ũĩ ona ũkorwo ndũkũnjĩrĩra haha nĩ ũkũnyandĩkĩra mĩtambo-inĩ ũnjĩre mwena ũmwe wa Penina ũĩ kana ũĩ gwetagwo. No rĩrĩa Samueli okire nĩguo twagĩe na mũitanĩria wa maguta na mũruti wa magongona. Nĩngwenda Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega tũkĩhoya na tũgĩeterera Ngai ũcio wĩhithaga na agacoka akoneka. Rekei tũhoe. Mũthamaki wa tha wĩihũrĩtwo nĩ tha ona ũtugi, ndĩragũtĩĩa na ngakwambararia Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ watũmenyithia wega atĩ nĩ wĩhithaga no ndũtũraga wĩhithĩte Ngai. Ũcoka ũkaumĩra wacenjeria mũndũ mũikarĩre. Wana twĩhitha Ngai tukagĩrwo mwĩhoko tukagĩrwo kĩene no rĩrĩa wacoka ithaitũ wa matu-inĩ kumĩra maũndũ maitũ nĩ magagĩra Ngai no gatũthambia gĩconoko, ũgatũthambia kũmenwo, ũgatũthambia kũnyararwo, ũgatũtua andũ kũrĩ. Ũthaitha Mwathani ririkana mũtumia ũyũ, ririkana mũthuri ũrĩa ũranyendorera ona mwanake ũrĩa ũranyendorera ithe witũ, meke maũndũ mega Ngai. Tiga kwĩhitha mũno Mwathani, tiga kwĩra mũno ithe witũ, tiga kwĩrwo ithe witũ Ngai, ũka nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ wonekane. Weka ũguo ngumo na waci-inĩ ciaku na no kwenda-inĩ gwaku Ngai na kwa Mũrungu ndahoya na ndagũtĩĩa. Niĩ tuma nawe njĩtagwo Joeli ndungataga na kanitha wa Independent na Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa.
ukienda tuaranĩrie nawe kana tũhoe hamwe nawe, nĩ ngwenda gũkũhe namba yakwa ĩrĩa ũrĩhũragĩra nayo, na ndũgetigĩre. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩandehete harĩ na gĩtũmi. Nĩ njũĩ Ngai nĩanjĩkĩte maũndũ maya hena mũbango, tondũ nĩ harĩ ngoro ya mũndũ ũrĩ hau ũngĩteithĩka nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ. Nĩ harĩ ngoro ya mũndũ ũragĩte mwĩhoko kũgĩa na mwĩhoko. Nĩ harĩ ngoro ya mũndũ ũragĩte mwĩrĩgĩrĩro kũgĩa na mwĩrĩgĩrĩro, tondũ nĩ kũrĩ na Ngai wĩhithaga na Ngai agacoka kuonekana. Reke ngũhe namba nĩ 0726 namba yakwa 289 172 0726 289 172. Ngai amũrathime na mũikare mũgĩthĩnagia, nĩ tondũ Ngai anduĩte ũguo nĩ ũndũ wa ngoro cia andũ. Ngai anduĩte ũguo nĩ ũndũ wa ngoro cianyu. Ngai mũikare mũkĩhũragĩra na kũnyandĩkĩra message, na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. May God bless you. Shalom, shalom, shalom. Wathi wa kura wongagĩrĩrwo ngĩ. Pacific Waves Television USA tũkĩte na mũrurumo mwerũ with new branding. Tabarĩra citũ nĩ ndore werũ, amemerekia ngũthi, ũmemerekia mũkinyanĩru. Tũgacĩrithĩtie motungata nĩ ũndũ waku we mwĩroreri witũ. We nĩwe thahabu witũ. Pacific Waves Television, Seattle, Washington, USA. Your place of acknowledgement.